Beo jithi gishigo inegi ya Kangari kaunti-ini ya Murang’a, nimamenereirie mwene kandarathi uria uhetwo kandarathi ya waki wa barabara ya Road mwena uyu, makiuga akoretwo akihe andu akuma kundu kungi wira ithenya-ini ria kuhe aikari a Kangari. Gutire mundu ona umwe aya mararuta wira ndiramenya na itura rito riyurite na anake na riyurite na iritu. Agireirwo ni kuma na andu aria arari na osaiti ya kundu kungi. Tondu na ithuyo tinagithi kuria mawira na kuu. No rĩu to twĩ gũkũ rĩ na wĩra wĩ bara itũ rĩ nĩ agĩrĩirwo atuo ithuĩ to tũkĩrĩ o qualified bado. Aikari maugite mwene kandarathi ĩno aheirwo ndeto atĩ andu a Kangari makoragwo marĩ aici na gĩkĩ gĩkĩonekana arĩ kĩo gĩtũmi gĩake kwaga kũmahe wĩra. Na kama kuna kĩtũmi mĩba ya mũtu mũndũ ũkenetwo yĩte kĩndũ gĩake tũmũcokerie. Mathiĩte na mbere na gwĩtetera na kuga gũtirĩ kĩhoto gĩa gũthutũkanio. Kuona marĩaga thithino yao na ni hari bata maheo wĩra kuona barabara ĩno ĩkwao. To nĩ tũraigua ruo mũno gwĩtwo mũici na tũtietwo ya ithuĩ tũrenda kwĩrutĩra wĩra na moko maitũ. O mau manini na atongoria aitũ matũhangĩre ũrĩa tũkuona wĩra gũkũ. Ithuĩ tũrenda kwĩrutĩra wĩra tũtirenda kũiya. Gũkĩrĩ ũguo aikari marauga matigwĩtĩkĩra ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere meroreire. Gũkũ makĩũria atongoria a mwena ũyũ kũingĩrĩra na kũiga ũtheri-inĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka gwakinya nĩ kũheana wĩra ũyũ. Oho makĩũria mwene kandarathi ũyũ akorwo agĩthererio atĩ aikari a Kangari matikoragwo marĩ aici. Atongoria aitũ mwĩtĩkĩre kwĩra arĩa manyitĩrĩire thĩinĩ wa project ĩno metĩkĩre kũhe our locals chance ya kũruta mawĩra marĩa matiganĩte na nĩgetha kũngĩgatuĩka nĩ kwaga. Handu-ini Hakameme TV, rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Njũgũna.